Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake thukuru-inĩ wa airĩtu wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang nĩaugĩte matiharĩirie kũhinga thukuru, akĩhinyĩrĩria ministry ĩno nĩ ĩramũrĩka riboti ya ũrĩa mawatho ma kwĩgita na mũrimũ wa COVID-19 marathingatithio mathukuru-inĩ. Rĩrĩ kwĩna wagagu wa kana thukuru ibatiĩ kũhingwo ihinda-inĩ rĩrĩ, namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 ĩthiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Children are safer in school because that's a regulated environment. We shall monitor the behavior of the virus. When it is optimum that we can return the other children to school, we shall go there. Kipsang nĩaugĩte arutwo aya mabatiĩ kũheo mweke wa gũthoma hatarĩ gũte mahinda, kũrĩa mĩario yake ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mathomo ma University Simon Abukwesi arĩ kaunti-inĩ ya Bungoma, akiuga nĩ mekũhe o mũrutwo metha yake ya gũthomera nĩguo gũthingatithia mĩtaratara na mawatho ma COVID-19 na gũteithĩrĩria arutwo othe kwĩgita kumana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ akiuga thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi birioni 1.9 cia tabarĩra cia ũheani wa metha na itĩ kũrĩ arutwo a thukuru cia mũingĩ. Mwaro nĩ kwarĩ wodi yetagwo Karĩma Mwaro. No na thengia wa thirikari kũheana ciĩranĩro ici mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, riboti ĩronekana gũkorwo ĩrĩ mũgarũ, amu kũrĩ na mateta ma atĩ ona ti arutwo othe a grade 4, kĩrathi gĩa kanana na form 4 macokete thukuru. Ndeto ĩno ĩkĩrehe kĩũria gĩa kana thirikari nĩ ĩrarũmanĩrĩra na arutwo arĩa matarĩ macoka thukuru hakuhĩ mweri ũmwe kuma rĩrĩa ciahingũrirwo. Kũringana na riboti ya sub county director wa gĩthomo Mr Ngugi, nĩ manengeretwo riboti ya kuonania kwĩna ciana nyingĩ mũno itarĩ iracoka thukuru. Of course, itũmi no ũkorwo nĩ igũkorwo irĩ fulani fulani, na itũmi icio nĩ itũmi itabatiĩ gũkorwo ikĩonekana, na kwoguo DCC thĩinĩ wa Kandara nĩ ekwenda oe ikinya rĩa naihenya mũno gwĩkwo baratha thĩinĩ wa matũra maitũ, nĩgetha aciari makinyĩrĩrio kwĩrwo ciana cimenye ũrĩa igũcokio mathukuru. Ona kũhana ũguo, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya ministry ya gĩthomo Zack Kinuthia nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko nĩguo kũgacĩrithia kĩoneki kĩa mwaka wa 2030, hĩndĩ ya icera rĩake thukuru-inĩ wa Mabera Technical kaunti-inĩ ya Migori. The stigma that has been associated with the technical training, with vocational training, must come to an end. We must have a shift of mind for young people if they want to change their lives and earn decent lives. Oho nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ kuoya ngombo cia mathomo, kuona noyo njĩra ya kũmaguna kĩmũtũrĩre, kũrĩ arutwo arĩa matarĩ nĩ ũhoti wa kuona kĩmanjĩka kĩa mbeca cia narua nĩguo kũrĩha bithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.